na gikuo kiria akuire ri akuire after agia mbeca muiretu ucio amuoire akimutwara mwena wa nakwao akimuhingisha makigura mugunda kuma giakana makigia indo arikie gwika macio mothe ri niguo akuire gikuo gitamenyekanire muthuri wa mwira nginya ni uramufatara agakwira guku kuiyuire arume broti no naturaikara na ndugatinde ogigithii na nja no mayuire guku mayuire guku no uringaringe murango urie no urenda what ugo niguo njira nyina ni aririe na akiambia kuhe turugano akinjira ivyo ni tutigirite muno airetu wa mwena wako wanyu no na gugwitikira ni ndagwitikira tondu ndona mwanake ni akiinsistire fiu no nginya ikuhikie na nginya ni arabanga uhiki na nginya ni arabanga uhiki no already kanitha ni uwi no ko ni kurio ni ndingendete aikanie ku no tondu ni wakireho ndikire na otherwise no nginya ngigwitikire no nduga na giki ore iretu wana ku kwanyu mekaga na ni ndendire gukinyira ngimuria mekaga atia Mwiroreri wa YouTube channel ya Winnie wa Ndungu TV nitucoketie ngatho ni undu waku guthie na mbere gucia videos citu ni undu waku guthie na mbere gutwirorera nitucoketie ngatho na tukauga Ngai wa muoyo akwende na agwike wega naguo muthenya wa umuthi nitweranire ati turitwaranaga ikinya gwa ikinya tugikumathagira maundu maria mari kuhigagia maundu ma gutuma uhige no menye maundu mari ogeragira ti wogeragira weika kuri na andu angi magereire maundu ta macio tugathi tukiuhiganagia ona tugiteithanagia muturire-ini naguo muthenya wa umuthi ndi mwenda wa Naikuru nikuo njukire gukumathira rugano rwa muiretu wetagwo Susan ni muiretu wa miaka 30 nake Susan ni muiretu wonetio Gagabute ni mother-in-law ndakwire turi mathaga uhoro wa ihiko niguo turi kumathagira nigetha ugathi na mbere gutwarana hamwe na ithwe gwithikiriria kumenya andu maragera maundu mariku kumenya kihiko giaku angikorwo ki hakuhi gutengemana ri ungikirugamia atia uguo nikio twi mwena wa Naikuru nigetha tumenye atiriri Susan ri maundu mayagereire ri he mundu hau uragerera no athome na rugano ruguru rwa Susan he mundu hau uragerera na ringi no efundithie kana atare mundu ungi ona Susan we mwenyewe to ni wogereire no atutare atutara muthenya wa umuthiri tuigwe atiriri tukuiganania rugano rwake atia unyitanire hamwe na ithwe tuthie nigetha tucemanie na kairetu gathaka muno kairetu kombe na kairetu Ngai endete getagwo Susan na tigukorwo ati tondu Susan ni agereire maundu macio ri ni gukorwo ni mwihia kana ni gukorwo ndagereire gukorwo ari kihiko-ini no ni kuga atiriri ni muiretu wahetwo kihiko ni Ngai no kihiko kiu ri mother-in-law akikoro ari muthingi wa kumomora kihiko kiu ni tondu ringi ndamwitikirire kana ni tondu ringi ndagikenirio ni Susan tutikuga ni ki giatumire akorwo agikinyia mwana ucio handu hau twarane hamwe na ithwe nginya tukore Susan nigetha twire atiriri maundu macio agereire ri agereirio na njira iriku twarana hamwe na ithwe Hodi Susan, habari ya leo? Nimefika kwenyu. Karibu. Asante. Thank you so much. Susan, yes. Nimekuta kumbe wewe ni msichana mrembo. Asante sana. Naona Mungu amekuumba. Umeumbwa vizuri, ya so beautiful. Na nimefurahia vile nimekukuta. Asante. Susan, naweza penda usalamie mtazamaji, mwambie majina yako yote, alafu tutaendelea kuanzia hapo. Habari yako unayenitazama kama ulivyosikia jina yangu ni Susan na toka kule pande ya Murang'a lakini kwa sasa naishi pande ya Nakuru. Nimezaliwa pale Murang'a nikalelewa Murang'a nikakuja shughuli za kutafuta tu hapa Nakuru. Yeah. Okay, ni wera mwiroreri witagwo Susan ni kana ugo Susan? Susan Waigera. Waigera. Susan uciarirwo ku? Njiarirwo kuria mwena wa Murang'a, Murang'a County. Ketuge ni town tondu no ta Kiharu akuina town njumite mwena wa Kiharu
itura ritagwo Kongo-ini. Muciaritwo mwi ciana cigana? Ciaritwo twi ciana 9, omwe ni akieherire, tugatigwo turi 8, airitu 7 na kamwana kamwe. We niwe wakihinga nda? Aca, nyine ni wakeri kuma kari kihinga nda, wa mwisho ni kimwana. Okay. Riu Susan ri tugucereire muthenya wa umuthi nigetha riri ni ithuĩ thiini wa YouTube channel ya Winnie wa Ndung'u ni tukorwo tukirumira uhoro wigie ihiko muno. Ni tondu ihiko nyingi ni ifeilaga, ugakora mundu ni ahika kihiko gikathie na mbere kana kingi akahika na gikagirira. Ithuothe tutiumbitwo undu umwe, na riria ndiramenyire rugano rwaku ri ni ndirendire njuke tuonane nawe nigetha uhigie mwiroreri, tondu he mundu wi hau ungikorwo akigera maundu maria wagereire na areciria kunywa ndawa. No ukohe mundu wi hau wagereire maundu maria we ugereire na ringi areciria gute ciana. No riu we ni ugutwira atiriri, we wi Susan ri ni wanahika? Ni ndanahika. Ndahikire mwaka wa 2019. That is 2019. Tariki 30 mweri wa November. Ndahikire kihiko kio hiki. Uhiki wa kanitha? Uhiki wa kanitha. Ndahikire gwi community kwenda kugweta for now. Ndwahikitio ni Mugikuyu? Ndahikitio ni Mugikuyu. Ndahikitio in another community. Na etwa ekenjuge kwari kung'ang'ana. Ona nigetha kihiko gitikirike kana njitikirike kuhika ku, ona akitikirike gwitu kwari kung'ang'ana tondu kuri mawitikio thiini wa community itu na ringi community yao mationaga kuhika mwene uyu kagwikwega kana kuhikia. Nona riu ni kwagire na some challenges atagathini, no twaki overcome. Challenges ici ciroka hindi no ya ku date? Ya ku date. Riria maiguire mwanake amera ndenda kuhikia mwiritu from this community ni marehire thina, bakiuga hivi ni twatura tukwiraga tondu anga ni kaundu matura mamucokagirira. Ona ungikanenda kuhikania ndukanahikanie community-ini ino, ndukanahikie mwiritu kuma guku, koguo ni kaundu matura mamwira, koguo ni harehire ngucanio. Nona ni mamwiraga ni twakwirite hivi ndukanaturehera mwiritu kuma guku. Na waciari akwa still dikuga ati I have only my mom, ona ake ndari so much into that community, koguo nake ni ambire gutithia aciari amwe na waku na wake ni mari no regani. Ni mari no regani, ni maregaga na my mom no aregete ndikae kuhika mwena uyu wa mwanake. No with the prayers anga magiuka magitikira kihiko gitu. Yeah, to proceed na procedure cia gubanga uhiki. Ni mwagibanga uhiki riu? Ntwabanga uhiki, although tugibanga uhiki no twakigereire tumaundu, ukaigua tumaundu ni twario no ugakiya gutindanira tondu wenda mundu tutiagaga. Ringi twathi kwa mwanake ukaigua kaundu kau na nigakuhutia muno no ugakiya assume tondu wendo naguo kiraga it covers multitude of things. Yeah. Tondu ngidi kana twathiria mbere kwao ni twagire gikaro na aciari tugikiaria, na nyina ni aririe na akiambia kuhe turugano akinjira ivyo ni tutigirite muno airitu wa mwena wa kwanyu. No na gugwitikira ni ndagwitikira tondu ndona mwanake ni akiinsistire fiu no nginya ikuhikie. Na nginya ni arabanga uhiki? Na nginya ni arabanga uhiki, no already kanitha ni uwi. No ko ni kurio ni ndigendete aikanie ku, no tondu ni wakireho ndikire na otherwise no nginya ngigwitikire. No ndugana gikio iritu ana ku kwanyu mekaga. Na ni ndendire gukinyira ngimuria mekaga atia. Akiambiru kuhe karugano kihana tarahe karugano akinjira ni imba yakwa ni arikitie mwiritu from your community. Na gikuo kiria akuire ri akuire after agia besha mwiritu ucio amuire akimutwara mwena wana kwao, akimuhingisha makigura mugunda kuma giakana makigia indo. Arikie gwika macio mothe ri niguo akuire gikuo bitamenyekanire mwanake ri mwanake riu kuria ma suspectaga kikuo giake kiumanire na mwire, although ti kuragoragirwo no uri ongirwara ndwari ukue. No na riu omeciririe tondu ni agie indo orago ni uyu. Riu akinjira ndukanagike uguo, ona twakuhe mwanake witu ndukana mutware na kuu kwanyu ati umuonie muthimu kagure mugona mugikanagia mbeca ndukanamuonie mukagure mugunda na kuu kwanyu tondu ni twitigirite tena guoyo ucio. No uyu ni mwanake witu because he was the only son, matiari na mwanake ungi aya angimari iritu.
Ni mwabanga uhiki na ni mwaikarania riu. Twabanga uhiki ni wekwo munene. Na wari na still challenges no twakimanagire by God's grace na tukiingira kihiko-ini. Twaingira kihiko-ini I remember mundu ria watutwaraga through process ya premarital counseling ni atwiraga do not be surprised tondu dating and marriage ni indo igiri very different. Dating and marriage ni indo agatwira dating ndungimenya mundu no matter how long you stay with that person ndukamumenya waingira kihiko-ini niguo kambia ku hit the reality starts hitting you kumbe mundu uyu wahanago na I came to believe na to realize it was true rira ndaingirire kihiko-ini because niguo ndambirie kumenya the kind of a man ndiranditaga mundu rume ura ndahikira and now ni twatai not like it's forever until death do us apart na no wambere ku realize what kind of a person have I gotten married to but you have no option to do ni ambirie gukorwo na bara kwaria maundu maingi aciari makaingirira muno tondu ni ndirikana nginya tungiatwarire mwana thukuru riu kama my first son tondu ahikire na kama my first son ni menda nginya kumenya mwana ucio atwarwo thukuru ya mbeca cigana ukaigua ni maraingirira kana kaurigwa ari nako ukaudari nako kari how old by then kari 3 years hindi gakoretwo kambia thukuru that school is very expensive murarigire kumutwara thukuru ya raithi kanona ya thirikari you see they are trying to hana tamarenda ku control kihiko so na muthuri wakwa arutaga wira kanitha-ini awe akona riu akoragwo eki Buddhist na arutaga wira kanitha-ini so afataranagia kanitha-ini maybe Saturdays and Sundays the rest of the week free koguo ni tondu riu guku kanitha-ini ni kwandikwo ni kwandikwo andikitwo no matiramu limit ati dangi korona kaundu kangi o maramubatara riria mena kaundu ke kanitha-ini koguo ni ari na opportunity ya gwetha wira ndenda gukonia haria bara ciumaga tondu riu gitirifu giki gia guikara nyumba the whole day ni ndageragia kumupush muno ngamwira at least andu agutinda nyumba toro etha kaundu kangi ungika that time ari hago around 15,000 turaikara Nairobi ndio maisha ma Nairobi kila kindu ni mbeca ukienda kunywa mai ni mbeca bitima ni mbeca kioro ni mbeca everything ku ni mbeca unaona koguo ni ndageragia kumupush ngamwira at least etha kaundu kangi utigage guikara nyumba at least ugakiuma turire tugathi gwetha ndungituika satisfied no nginyo gagiciria ni hindio ni ndarutaga wira no ni ndakoretwo ndarugamio ni ndu wa process yo hiki makanjira ni mekunjita no ni no ndakigeragia gwetha wira ndaruta kambuni ya biscuit ndandikitwo ta cashier although department ya catering twahetwo tender contract ku turugire staffs ndarutaga ta cashier no ni ndaikoretwo ni ndu wa ma process mo hiki gukorwo absent muno makinjira just relax ni tugugwita back no na tari wira ni ndirageria kumagara kiroko ngaroka ngathi no riu ni ndiraigwa ndi so hurt ni ndirauma ngatiga mundu toro ndathi gwetha wira kamwira at least ugukirwo nawe ugakinyonia ni urageria gwetha wira tutingituika satisfied na kira kinini urona and this is Nairobi now you have future ni turigia ciana nona riu bara ni ciumanaga hau muno bara njiona dana huro ni ndeto cia wira na riu gwikinya handu ngiona ngani ni tuku involve aciari tondu ni ndonaga reason yakwa ni very genuine ndire no ndu muru nake gutiri undu muru ndamwira ndiramuru my respect him the only reason irarehe bara nyumba ringi ni kumwira etha wira wira urute koguo ni ndeciririe hurire aciari because it was out of hand bara ici ni ciatwikite too much ona koguo one day I got so violent na ngeciria that morning hurire aciari na ngihurira ithe because the father was so a very good listener ngikimwe karugano what has happened the guy uria arakihurire muthuri ndaragia muno akenjira riu ni muthenya wo hiki njoke thutha hanini ri ni manjirite sani yao ni mundu wa marakara koguo ndikamwaragirie tondu ni mundu wa ni mamurerete moyo ni mundu wa marakara riu koguo ithe anjirire ndakwirire muthenya wa uhiki mwana wakwa ni mundu wa marakara koguo ri nie ni ndingihota gusolve issue ino yanyu rekehe mamu wanyu agerie gusolve umutaririe agerie gusolve koguo ni ahire the mother na ngimutaririe karugano
no the respond iria herie respondire hanini yani heartbreakire tondu anjirie ndangi believe party yakwa ataiguite party ya murwe of which it was right. Ni thimu muraria nayo? Ni thimu turaria nao na akijira he mwanake thimu agithikiririe party yake. Riu mwanake tondu thaici na marakarari ambirie kwaria maundu maingi, arenda mundu ina mamilioni, arahikagira niki akimenya ndiri mbeca, arenda ndimurutire mbeca yusi guthukiriria arera aciari arenda mundu ina mamilioni, ni ndingihota kumuiga maisha maria arenda, na akimwira akira nyina maundu maingi muno, akimwira nio na ngimuhura ndiramuhura ni gutinda akinjira njethe wira uria ndi na ithe ti wira ni akuhurite muno that night nigetha hurire nyina. Akiuria nyina uria wira ndiraruta na ithe ti wira, arakienda njethe wira na ndi wira. Ni na ningira nyina tondu tuhana hata tura converse tondu ekirite thimu loud speaker. No that time nyina ndaramenya thimu loud speaker arecire ndira respond kuringana na uria mwana kiararia. Koguo nyina ni aririe maundu maingi muno atekumenya ni ndiramuigua. Akiuga wahikirie muiritu mukegu muno. Ni ndakwirite kuma kiambere, ni ndagukanitie ngakwira ndukanahikie muiritu kuma community yo. No we ogithia hende na kuhikania. Ine ni ambia gukugia. Riu nyina arona ni ndiramugia. Ni ambia gukugia na mutininite mieri 3. Na mwanake akimwira nie ona ni afangite mirigo enda guthi, nyina akimwira mutigere murekereria athii ndugatinde ukimuthaitha ona gwina iritu ingi muno marenda tu mundu wa kumae handu ha gukoma na kindu gia kuria. Matire na maundu maingi, matirenda maisha maiguru take. Wenda maisha maiguru ni athia gethe mundu ina mbeca. Uyo ni respond yari ya nyina. Na agicoka akimuria atiri after all amuhikirie na mwana ucio ri arutite ku niki ekire kuria ri nona riu makiambia kurugumura ironda ciahonete. Na nie nyina ari uguo nie ni ndakorire ni ndarakara ngimwira mam ni ndaigua undu wothe wauga na ni ndaigua ndaturwo muno tondu nie ni ndeciragia ni wanjitikirite ta mwana waku. No kuringana na respond ire wacokia nie ni ndetikira biu nduri wanjitikira. Na nyina ni amakire muno kuigua ni waigua ni ndaigua koguo no thimu arengire to ni arigirwe kuga ati na ndaikara duration nene muno kihiko-ini kingiragira muritu tondu ni ndehitire ngiuga niona ingikana ona mariku ndikauga ndirenda kwira my mom one thing my mom ni kunjokerera nje ni ndakwirite riu ndetaya ndia kiugo giki ni ndakwirite nona riu ndirenda kwirwo ndirenda ngiuga riu ngumiriria for better for worse riu zikare ndona maundu ngekirira riu that time nuria ngoro yakwa yari na ruo muno ri ni ndafangire mirigo na mwanake kuringana na uria ero ni nyina ona ndarakia ona wathie nona. So ni ndafangire mirigo yakwa that time thukuru ni ciahingitwo kwari na corona, kwari season ya corona na kama isan kari gicagi. Koguo ni ndafangire indo ciakwa tuikara handu hetagwo Embakasi. Koguo ndafangire mirigo yakwa ngithi Githurai. Ngithi na ngietha wira, ngiona wira, ngiambia kuruta wira, no ndiahotire gukua nguo nyingi. Turia ndakuire tunini ngithi ngiambiriria ira ngiona ni ndiracaba ngiciria riu nie ndamuhurira tondu duration ino twatigana mieri 6 ndaranjariria tutiraraniria yani ni twahitania na twatigana ndenda kumenya gwathire ate wathire ku. Nie ngiciria ngerere mutungatiri uria watunyitithanirie ngimuhurira thimu anjiririo na actually ni ndiretereire thimu yaku muno na ndoyo undu no ni asensaga all is not well no akarigo ekwambia ati maratinda na mwanake kanitha-ini no mwanake ndari undu arambwira no we ni ara sense all is not well. Riu riria ndamuhurire atukire surprise takinjira jetereire thimu yaku mweri uyu wothe. I actually was expecting your call na I'm happy ni wahura because I wanted to ask you whether all is well. Ngimura all is not well. Niona ni ndathiri ona ndi muikaru kuma ndathi niona ngikuhurira gukuhuragira gukwira please ugerie kwariria mwanake tondu ni ihinda riria njikarite nake ni njambitie kumwitigira ndio ingibanga thabari njuke kugira indo ciakwa anjike ati. Koguo ngwendaga umwaririe tondu ni ndathire Githurai na ngiambia maisha makwa umwire anjitikirie tu njingire nyumba ndute indo ciakwa to ni ndirahera ndire na nguo cia guthie wira. Akinjira reke tumuhe ihinda nginya Wednesday akorwo atanjirite yo nduri
ni ngamwira Wednesday ndirenda kumuona oke kanitha-ini ona ndikumwira ni ugoka nawe uke mucemanie na niguo gwagithire na tugicemania na tukiro twarie maundu maria mara ni akiaririe maundu maingi muno. You know, when a person wants to cover up, no ginya akiuge Susan doesn't respect you. Maundu maingi. Susan hindi no riu murathi kwaririo ni mutungatirire ni mwaka uriku? Ni 2020. Corona igira 2020. So 2019 ni mwahikania. 2019 ni twahikania. Ino ni 2020. Ino ni 2020. Ogwo kihiko giki mwahikanire ta mwaka umwe. Ona mwaka ti muthiri twikarire mieri 3 tugiseparate mieri 6. Kogwo ni kumaanisha iya ya 2020 ni twatari hamu ona korwo twari hamu noga 2 to 3 months. Tondu nugo twahikane twikara mieri 3 kihiko-ini. That is December, January na February. Twambiriria kuhitania ndathie. Riu ningi mutungatiri atwita. Atwariria ngikimwira uria mwanake atwikite so violent na arahura ni maundu mawira mutungatiri ni anjirire ni kuringana na thiko iria njikarite na mwanake uyu ona ndurabatara kunjira ndenda kunoga ni ndimuthomete njikarite nake miaka 3 na thaici ni akwirite arakoma nja ndari na nyumba ni ahingirwo nyumba tene ni akirire tu maundu tuingi ngereti kumwira okiarute gwira guku kanitha tucibarua guku tondu kanitha that time ni yakagwo ngamuhea matano muthenya ta mundu wa moko akarega nona akinjira ni koguo ni ona ndurabatara kunjira this man ndenda kunoga already ndithomeire lazy nona akinjira na ni matters to do is violent dige support at all tondu ni ndiamenyaga no akinye handu arige muhiki na ni mundurume wothe hura muhiki ni dige mo support in any way akinjira riu ni ngugutiga we any decision you feel like urenda ku make maisha ni maku I will support you ndiri udongo figa waigwa ni ku divorce ni nguku direct how to go about divorce waigwa no gukimuohera well and good ni ndikuingirira I leave that decision for you to make na riri anjirire mwanake ni ahingirwo nyumba na ndari kundu gwa gukomari ndaiguire ndaringo ni tha muno atumia rimo ni tunyitagwo bearing in mind mundu be arauga riria muturire wake wi mwega tondu nigueraga aciarire na mbeca tukorwo twina gikeno no ria mahenagia ngiona riu ngumutiga ati atari mbeca ngumutiga ati atari ha gukoma ngiona riu ni kabani chipin thaici ngigerie guthondeka ritu hanini nona kogwo ni ndacokire ngithingite actually ndathire resign kora ndarutaga wira na ngimwira ni ndirakwenda riu in that situation ni tukiambiririe from scratch tutari nginya ha guikara na kwari mutungatiri ungi riu different from riu watunyitithanirie moaine na ni ageragia ni twageretie kumwariria some few days to our wedding na agatwira in anything I'll support you hari ingihota kogwo ni amuhurire that time na kimutariria situation iturie hana mutungatiri ucio ni achipire ini no uyu watunyitithanirie ri ni arutire ngiri 20 akiriha thiri uria wa nyumba watumite hingo kogwo tukirekererio turute indo riu tukioya indo tugithimwo kundu gwitagwo Gitengera tondu mutungatiri uyu ungi wa decide gututeithia ikara Gitengera agiturihira nyumba mieri 3 niwe watu provideagira irio atwiraga mweri twike budget ya kiria turahuthira riu umenye mwanake ona kanitha uyu riu twekeire hiki ni ero ndekwendeka ku tondu ndangikara na mundu violent angiri agibange riu tugithi Gitengera tukiambia maisha mutungatiri uyu agiturugamirira thiko nini mundu ni mundu angiona kwanza ndurekera effort na this time riu Gitengera niguo nda conceive na mutungatiri ucio agiturugamirira kinya handu nake akiuga I want you kuona mugi stand na maguru manyu na then yageretie kwira mundurume uyu riu my husband awaka kanitha-ini yake tondu ndangimuteithia mate atari underway nona riri aregire riu akiona ndiramuteithia no ndarenda kuwaka underway akithia tureketie kahora
So we continued with our life, tuli aiki ona mathina maingi bara nyingi gutigana ona twanatigana ndi muritu ngacoka gwitu kwanja anislapite uru muno ni tu maundu tuingi twahanikire in that duration na ngigiuka ngigia mwana ona mathina kumiriria tukihitania muthenya umwe nie ngithii na twahitania riu ni kana gaka gakwa kama my first born tondu riu aciari ni marageria muno kurora mwana ucio thukuru iri ararihirwo ihana atia na mwanake ni arona ni tarakinya andu akona ndirathomithia mwana uyu he's not even my blood mona thukuru ni cia hingura mwana agaikara na wiki ta 3 ario nyumba mundu mende na shughuli koguo ni riria mwana ikarire wiki ya mbere ya keri ya gatatu ngiciria reke njoe mwana uyu ndimutware na ari kwa my sister ndimwethere thukuru chipa Githurai tondu Githurai ni undu wa tu thukuru tuingi ni tukorwo na tu thukuru chipa thukuru ndi manager kuriha so ngioya mwana ngimutwara kwa my sister muthenya ura ndatuire gucoka ri niguo ndakorire mundu umeona ni athamire na thama na indo ciake ukiuma kwa your sister ngiuma kwa ni ndaikarire wiki temu uguo nigetha ngoro ndebanga no tiga wabanga mwana ndakorire mundu ume ni athamire nauma na indo ciake na thie although ni ndagicokete ta thiku ta 3 ngageria kwendia gitanda kia mwana mattress nigetha nyehe mbeca cia kuiha thukuru riu ngwiciria riria akorire ni ndutire indo imwe ciakwa na ndendia ri akiona na akiathame koguo ile kire kiari giake agithama ciakwa igitigo store riu nie ni ndoka ndakora kiatika njira muthuri wona ni athamire ona ndari guku ni ndi kuri athamire so I went back to Githurai kiabiri gugikara kwa sister yakwa na ngionaga thukuru ga guthomithia tondu ni ndekite ECD even though ndiacokerire kigeranio kimwe koguo ndikorwo na certificate ndikuri ndari ona tha ni ndaigua kanitha uria ni ndakicokire kumenya kuria athamire na kuria akirutaga wira no ni ndagerie guchipin muno muturire-ini wake ona tutari hamwe na I one day called a pastor here in Nakuru ngimutariria karugano gakwa uria twahikire na ni turenda atwitikirie to serve under him na ngimwira ni my husband ndirenda umwitikirie arute wira nawe na ni twakiaririe na agitikira makiguithania nginya musara atware ona muhunjio ucio niwe watutumire nginya mbeca cia kuma Nairobi guthamira na Ikuru ndirageria ku look for ways at least ndikioneka ni gutukiona wagiriru twoka guko ni akiambirie wira twokire guko February that is last year akiruta wira from February nginya May although na riu nona riu nie ndi Githurai ona ngimwethera wira koguo ndaumire Githurai ngicoka ngioka na Ikuru ona tutia solve issues cia guthama kandiga tondu muhunjio ningi mutigoka mu in crisis na niwethera muthuri wira acoke oke wiki ni kurigo what is happening ona koguo ndabidiro riu njoke ona kuri ona maundu na maisha mathie na mbere na to assume everything is okay mwahumbira kironda na mwahumbira kironga na tatoka na twambiriria maisha na na twasi ngotiri undu na muturira wathie na mbere na maundu maingi tu yani ni kenjuge ni ndagerire maundu maingi kihiko-ini kiu ukorwo gutiri kuona na kimwiri ni muthuri wa kuhikia you see turi anini muthuri wa mwira nginya ni uramufatara agakwira guku kuyuiria arume broti no na turaikara ona ndugatinde ugithi nanja no mayuire guku mayuire guku no uringaringe murango urie no urenda what ugo niguo njiraga ngamuria shuari uhikitie ugacoka kanjira nie ngaringaringe murango ngiraga arume no ngiuragia arume no urenda nakanjira gutire kindu giakwa guthie nakio ni ciaku ciothe I have nothing to lose ugo ni asturaga acokeraga miario muno ni anjokagirira muno na ngaigua ikindura muno na kini tucoke thutha hanini Susan ri okay tutana kinya ni mwathamira na Ikuru ri riri mwe Nairobi ri mukiruta wira okay tigana na haria mutiganite haha mwacokana ri ni mugukorwo mwe intimate ringi ni mureka maundu macio ma kihiko
mekuo ni tugukorwo twi intimate tondu that time ni ndamucokerera atari kindu and then uguo hau hatiari thina na hena tumiari riu aciari mambitie kwaria ona ni aregire guciara ona ni twakwirire ni mugi riu ni ngikinya handu ngimwira ni riu ni hegukinya handu njiri aciari what I'm being going through ona akiona instead aciari yake meke atiri yake akagerie gucenjia no ni gucenjia riri igwa wina ihuri uhoro cio gathira hau riu koguo hindi wari tan miaka igana 20 ndahikire ndi miaka 28 ya yeah koguo riu riri turoka nginya guthamira ku ndi around 30 tondu riu thaici ndi 31 na ni ndageririe kwaria na munini wa mutungatiri wa mwandikire guku na ngimutariria miario iria ona twathire wabici-ini yake ngimwira uria akoretwo akinjira ndafatarigwa ni ndirafatara mundu rume we ndanjohete no thie ngethe mundu ina bata nani na mutungatiri ucio ni amwirire ona mutumia waku wina mutumia mumiriria muno mutumia ungimwira miario teo na no arastic nawe nona koguo ni ageririe kumwariria kimwira ni kumumenta tondu ni aumburire ni amumburire mutungatiri ucio akimwira I'm trying to fight the spirit of masturbation ona ari na spirit ya masturbation ni amwirire iyo ni spirit ire arageria go fight na akiuga ni kaundu ambirie munini muno riu your husband ni wera mutungatiri ni wera mutungatiri ni ndira fight spirit ya masturbation na ni undu oigirite nginya thakame because you can imagine ndambirie undu ndi class 7 Mona, ndambire ndi class 7 you can imagine the battle I have riu koguo nyagerie kumwira ni gukomenta how to heal and to walk out of masturbation nona na niagerie kuoka na ithuĩ muno follow up when wamenyete na spirit iyo ni ajirite ni gwakinyite handu after so many fights of no sex in the house ngimuria what is happening what is your problem nona how ni wanyumburiria kinjira I have been fighting the spirit at least niondoke sikupenda kwangu nona koguo ni akoretwo agiko ni akoretwo agiko na koguo ajira oguo ri ni ndakinyire handu ngiuga I can't leave my marriage because of that mutumia ni kuumiriria koguo ni nderire Ngai ni ndahoire ndiwe kana ndakihoire na uge kana ni uri muno ni ndakirire Ngai I don't want my marriage to end because of sex I love my husband koguo ni no nguhoe Ngai just for now wambe ujehererie feelings at least njikare kihiko-ini ndio ukoroge mufatara tutige kurwa muno because still is wafaitaga so much about sex ngira Ngai aba ujehererie that feeling njikare nake uria arenda ndikamugiage gutige gukorwo na mbara tondu ni ndirikana we could have argued nginya kiroko gukie nyoni ciambie kugamba tuikarite the we are fighting about sex na mutira ki igutiri undu tugusolve to na mutigo kigika undu ucio na riu mwanegenania gwake ari wamwira riu tunegenanirie kaundu ka ndaika 10 kana riu gwake tuikarite thi no na tondu twanegenania guo ona mwako small troubles twako na gutiri na more woods tondu in between dia gukwira miario mingi muno na uigweruo nona so ni ndakikarire kihiko-ini giakwa na ni ngigitua ni ndikiuma tondu ni ndite kihiko ni one thing I respect is marriage gutiri kindu kiruta wi muhiku ugacoka kaumanja utigage muthuri no na iteo ni ithiraga koguo ni nderire Ngai ngumiririe kihiko-ini giakwa no matahoto na gutari sex ni nyumiririe tu tugigeikara nake na ngiambia ku notice ni ambia gucenjia tondu ni tuheto another sense new sense aga mundurume ambia gucenjia kaundu atumia ni ku notice ukona to behavior tuli ambia gukorwo na tuo titu arari na tu na ni okorwo kuri mundu ingiateteire ari muthuri ni ndirikana ona my mom manjira ni ari kurehera ungi ni ndamera ni muthuri wakwa ni ari hasira na no ai oeguo ko aninge no ndangiciria ndeto cia muhiki ucio ni undu mwe ndaturite ndetagira sister cia ndetagira muthuri wakwa gwi sister cia kwa na andu angi makanjira mundu rume ndatetagira no ngamera nie wakwa no ndimutetere so you can imagine uturite oteteire mundu and then
maundu moke ku happen there before ambie kuona ni ambie ku behave weird before abetie ku behave uri abetie agathie na ring yake agithire oka hwaini ri akinjira ring yake igwire handu na yora na tugithi tukietha muno ring yo hau hari igire ni yorire tukimiaga kuri aruta kanitha altar ni wikite hiki ndungi serve utari na ring koguo ni ahoire yakwa akinjira tondu we ndura serve for now ri he ring yaku ndikana kioneke itari ngimurute before tugurite ingi ngimurutira ring yakwa ngimuhe wewe wikara utari ngikara itari ona ndathire nayo wiki na we kiora akiuga ni yora atia I don't know akiuga nayo ni yora atia I don't know riu ni uko ni gwita understand ni ate yake ni ndamuhe yakwa nayo ni yora so I think that's where our problem started tondu ambia ku behave weird mimi ndano utisire na kaundu gatari sawa na nitwageririe kwaririo muno ona to mutungati ucio munini wa muhunjio araruta anda nitwageririe kwaririo na ni andu angi arata makire go chipin no gukirema fiu na no tirifu giki giothe ara behave ndiramenya ena muhiki na ni orato makoro na these behaviors ena muhiki ena muhiki no riu ndiramenya tabotige Susan ena muhiki na ena masturbation ena masturbation ugu ena maundu maingi na riu aciari anga riu ni maramwira fiu turehere mundu wa gwitu turehere riu muhiki ni wakwao riu nari wakwao riu zitifu wiki yothe tutaramenya na muhikiri ni ari na to behavior to funny so thimu yakwa yari thuku twahuthagira thimu yake koguo muthenya umwe ni andigeire thimu yake riria atari mbeca rimwe ni anjiraga ndikarite wega ke gutigire thimu iyo woneka ni ukwarangia na andu anyu kana arata kana we ndena thina wetha ugwitia rume kana ugwitia bora rehe mbeca nyumba akore mbeca nyumba na that time nona ndirarera mwana koguo ndire wira koguo ndigira thimu ri ni ndakoranire na message aga ni ku screenshot tesigatigwo kwa mbica ri kwa gallery koguo ngiona message cia muhiki uria amwandikire maregeta na maritwa akiugaga uria ni divorce ire ni kumuhikia maundu maingi maritie thakame kiambia gucema ngeigua ruo tondu mundu ndambire gutarania mundu rume ni mundu nduire ndeteire ni ndingeciria no eke giko kia muthemba uyu ngigia reciria ria guscroll thimu yake kila mahali ndathi kwa message niguo ndakorire message atumirwo ni muhiki akamwira charger yake anga ni rathukire arenda mutumire mbeca cia kugura charger na anga ni amutumire tondu wa hathi muhiki ni amwirite atiri thanks babe nilipata waigwa babe ndio na kiu gitira ndura ni meta ne babe tondu reke ngwire muturiro turatura sometimes you must accept ona korwo ndunonio henake na hauja ona koguo ni kire kia ndura ni riri gitirifu giki giothe mareta na babe na aratuma mbeca cia charger ri ngoreta ngioha mwana wakwa matangari mugicafa fiu na we ni arona mbeca cia charger na ni arona riu kiu nikio kiandurire gigitheca ngoro yakwa fiu mama mandiroha mwana wakwa matangari ngathia kuhoya ndaipa na guku kuri arata na we na mbeca cia gutumira nena mbeca cia gutumira muhiki cia kugura charger riu na kiu nikio giathecire ngoro mu na nidoire thimu yo thakame ya hiwa tondu reke ngwire marakara ni matuma rimwe wicirie maundu maingi muno no ngira gukorwo na ngai thiini waku ni ikyo igora andu angi ni meka moragana koguo ni ndoire thimu ndaremirwo nginya ni gwika undu actually ndainainaga mwiri fiu kuinaina nginya ngithie ni ndirainaina ndathirio kwa muhunjio mo uria riu ageretie kumwariria wa muico na nindikana muhunjio ucio ngimwira atiriri ndamurire ndiramenya niki no ni ndiraigua uyu muthuri wakwa ena muhiki ungi kiundu thiini wakwa ni kiranjira ona mwagerie kumwariria atia undangicenjia already ni decidete muturire wake uria arenda wikare na muhunjio ucio ni anikemeire akinjira macio ti meciria mega ndungiciria mundu uguo utari na proof koguo ni reciria ria mbere riokire ndeciririe reke ndimutwarire proof tondu ni ndiramurire na aranikemera muno
araga kunjitikia ri riu ndaugire riu kere ndimutwarire proof matigakiuga ndamuigirira undu utari riu ndathire ndina mathunguti mari ona ndamuigirire thimu ngimwira iyo ni nini si muliniambia sina proof na mwekelea mambo kiu niki tathoma yone riu riria mutumia wa mutungatiri wire thimu agithoma ona akiambiria kiringo ni shock mundu ara work all time ni mundu muhoreri tondu ndakiri mwari ndungimwicirira no weke maundu ta macio akinjire koguo tuhurire muhiki ucio namba ndiakirio hau ngihurira muhiki etagwo Lucy amwandikite Lucy Blessed ngikimuhurira Lucy Blessed riu niwe wongera Blessed Blessed riu ngikioya thimu ni marito mega atia makanitha amwandikite Lucy Blessed ngikihurira muhiki ngimuria kwerwa atia Lucy ndamwaria ndi very cool emuria kwerwa atia Lucy kenjira uti na ngimwira ndio mundurume witagwo na nona akenjira aca ndimwe ngimuria wina mandumu aca ngimwira ni ndona message ciaku haha nginya uria muragitumanire nginya charge pesa cia charger wagicoka wauga ndumwe atia muhiki akiambia kunjira aca ona tini ni muhiki ungi tuikaraga nake ngimuria no witagwo Lucy na ithe tiwe witagwo Lucy ni marakara ni ndekorire ngimuria fiu thiururukite thi ugetha muthuri ukona fiu urenda muthuri wakwa o ucio no ugukenetie nie ndie ngimwira ndie na haro nawe ona hanini ona ndingikuria tondu ona ndie kuri uri no ndirenda tu menye nie ngutigire muthuri tondu tutingigucaniria muthuri ona hanini muhiki ni akanire muno na ngikira mutumia mutungatiri muhiki ni akanauga hatiri undu akinjira we Susan thie no turie ona ndukaugia ate kana ate tone arenda ate muthuri ucio wa koguo ni ngiuma ku na marakara makwa ri ndathire ngiaragiria ciiga ciakwa cia mwiri ciothe kanua ngikira kanua kireki ndukae kwari tondu ma waria wahota gucina githaka nawe mangoro horera tiga marakara thio horere fiu na ndukaria ate kana ate riu ngiambia ndathia ngiaragiria tondu riu hanire ta ndaguruka ndathie nyumba ri ngikorona ni akinyire ngithie ngimuhe thimu ewori-ini cia message iria ciona muhiki ngimunyitithie thimu tondu ndamukorire bedroom ahinya thimu akiona kindu kia mbere kiria kiwori-ini ni message koguo akinotice already nionire na nie ndamuheire thimu na ngithie kitchen ngigua ndeto Susan oka ngithie akinjuria wi sawa imwira inde sawa fiu ndie na uru na ngikiuma ngicoka anjitirio thabari ithatu thabari ya gatatu anjuria kana ndi sawa ndamwira ndi sawa ri ni anjurie kiuria kia ndurire muno akinjuria no kwirie o invade privacy ciakwa ndimure ni privacy iriko ni invade ri uguthomaga message ciakwa niki ndirigwa ndimurakaru na ndirenda gucokia na marakara ngimwira sorry muno okorwo ni hitirie ni ku invade your privacy ni ndahwera hera muno na ngiuma tondu ni ndirigwa ndimurakaru fiu ndirenda kwari undu ungi ngimweherera ngithie he neighbor wari hau mwarimu ngithie ngimwira ni ndaguthaitha unjethere wira tondu ni ndirigwa kiongo gikigia na ni ndire kumenya kadisa no ngikimutariria what has been going on na ngigicoka nyumba mundurume tukiruga sapa ngima serve sapa wega fiu twarikia kuria ri ni anjirie ni ngwenda atwarie ikeshia na ikome ni ngwenda atwarie gaka nini ri gatia komaga tene gakomanda komako uguo munene niwe wagikomire no still ndagikoretwo anyitwo ni toro tukiambia conversation akinjira ngimwira rekethie bafu jambe ndithambe njuke tukiari ndaingira bafu ndithamba ri aumire teburu agithie bedroom itu agithie akiiga thimu uriri-ini na akimitiga ejakanu message ni riu wega nyone wega uria riu magi chat tha icio riu ici ni new ona thirie cia tirio kuone riu ici ni ingi ngwiciria ni ingi ni amuikitie archive riu ni amuruta archive na ma chat na agitiga riu cie woro-ini tondu ni amenyaga kindu kia mbere kunguciriria ni thimu iri koguo ndauma bafu ndathire bedroom direct gikora thimu yuriri-ini no ndikumitigite na ni njakanu ko hindu kia mbere ndoire thimu iria ngiciria no korwo ni message yakigira kendo kurorari kai
ndaiguire mwiri wathira hinya tondu riu ndakorire ni machatire afresh ona ni hindi marikia guchat actually akirehe thimu na ni machatite maundu maingi muno na despite the fact that ni twanegenania matire maratiga kwendana ona ni amwiraga ndirenda kumenya uria gwika kana uria araigua ni the fact is ni ndirakuhikia na magatu akamutia nginya mbica cio hiki iria wekirite nguo iria ekirite muiritu akamwira kamwekirite nguo njongi ate uhiki witu ngenda uikare o akamutumira riu nguo iria kenda uhiki wao mekire kamwira uhiki witu gakorwo wi muthaka muno na akamwira atiriri mwana nake mwanake akamwira atiriri ndirenda guthikwaria na mutungatiri uria ndiraruta wira gwake ndimwire uhoro waku tondu nie nguruta wira ku okorwo ni kunjitikiria nguhiki nake muiritu wake mwira tu maundu tuingi akimwira ona ni ndiragutiga ona ni no matter the challenges no to go overcome ndathoma ngethi na thimu ona ndathire ndimikitie gite-ini ngimuria what are this niki giki urageria kunyonia shuari akinjira ngutigaga intentionally wone riu ndiri undu ndirahitha riu ndamitiga hau wone ni mekite decision yakwa and is very good ni wathoma na ni wamenya ngimuria niki ni gwikite gwiteirie ati akinjira ni ndu yihitia uhiteirie na wi muiritu muthaka muno actually ona muhikiura ndirahikia muthaka wi muthaka muno no ni ndirakwenda jedete ucio ni ndahenirio ni uthaka waku ngeciria ni ndakwendire no ni realized ndia kwendire uthaka waku niguo wanguciririe na akinjira maundu maingi muno ni undu wa marakara ngiambia kumwira you die a painful death mwena muhiki ucio ni uria mwanjika akinjira we na ciana ciaku ni nyumukuite spirit ya gikuo ithu tutingekua I'm getting married to an intercessor ajiri ni muhiki uria ndirahikia ni muhoi biu koguo gutiri undu ngituhota yakas nginya ciana ciaku ajirire riu ni we na ciana ciaku ni nyumukuite spirit ya gikuo ithu tutingekua ni ajirire miario ari na ruo fiu na hindi yo ndirarira ngitutanagia thi ndietekagia ndagere nginya kunyita njuiri go cia kiongo ngaigua ta ingi simu nyange cigaga thi mbokwemo na kana gako kanini ni karona no uyu munene no arona tondu ndari arakoma akinjira ngimwira reke ni cool down tutikurwa nona ndigũcokeria na ndigũkwariria uru na ningwitikira no ndirenda tuikare thi twarie ta andu agima twacemanirie ithuĩ turieri no uria twarithie turi no ithuĩ turi o uguo tugitigana no uguo tukwaria turieri ngimwira ndirenda unjire rugano kuma kiambiriria nginya kirikio mwiritu mwamenyanire nake na ni muri monana muikarite ihinda rigana ati na niki kiratumire wicirie kuhikania ringi ni akinjirie matikarite na muiritu na macemanirie dating site tondu ni atura dating site bandu cia thimu atura dating site icio bandu na kiria ni anjirie macemanirie dating site na matie macemania no ni hindi marabanga gucemania na muiritu atumaga nguo na ni wakwao no ndari ati mwana ni anjirie ndari mwana no ndarora mbica irio na muhikia mutumire hekana atumite no ndiakimenyire kana ni gake tondu mundu rumeru anjira muhiki ndari mwana ni atwaririe wega muno horerete ona itaire na vituko ninge mwira ni ngukuohora okororo nire ugo niguo kwagiriire no kororo nire muhiki ucio niwe mwega gitutikurwa nawe ngimuria maita matatu ni utuite itua fiu tondu mandingikenda maturiki uhoro uyu ugacoka unjokere akinjira ni ndingicoka na ingigana coka no ngorio itari sawa ni ndatua ni guthii ngikimwira ni ndikire na thina riu ni ndakimuria atikire uhoro wa gutinda tukihitha kanitha kuri urakiruta wira ri no nginya tukire nginya mutungatiri ni ugituite itua magikare me informed akinjira ndimurekereria arute wira mieri iganona one mbeca cia guthi kuma sustain no ni gwake muthenya ungi ni ndaiguire ndina ruo muno one mbeca uthi go sustain aria muri onake niguo arako ndimuhithirire nona ndimukavara ni ukumukava athukume mieri 3 ndingihota nona riu ti mbeca cia kwaretha ni cia guthi
niko ndahurire mutungatiri ucio kiroko giki kingi ni ona ndiamwirire uria kurathi na mbere no ndamwirire ni ndiraigua ni nguguruka ni ndirenda gukuona ndirenda twari urgently ari na mucemanio Nairobi akinjira ndina mucemanio no irathira rucio ni ngoka twaranirie wabici na tukirikania uguo no ndacoka nyumba ni nderire mundu rume ni ndahurira mutungatiri ni ndamwira kila kindu akiguruka akinjira we umeharibu mambo we ni mwanamke aina gani kiambi kunjira maundu no na ndaneterera ndimuhe nginya rugano kana ndakimwira mayothe ambie kunikemera nake akioya thimu kiuria mutumia wa mutungatiri akimwira ndeto ciothe ici cia spirit ino arafaiti nayo uria aracemanirie na muiritu uria ona mutumia ucio wa mutungatiri ni amakire mukimuria ni ndeto iria he ungika ati uguo wina mutumia no rawaki kigongona-ini akimwira mutumia wakwa anga ndahete githio ru akiambiriria gwetha itumi riu mutumia wa mutungatiri ni agiukiria kira mutungatiri after marikia meetings na mutungatiri akimuhurire murakaru muno akimwira ndaramwenda kigongona-ini giake na kungikorwo kwina kindu kiake ku athio ndarenda kumuona ona hanini ahurire riu anyina thimu akimera ndamufutithia wira ni ndamufutithia wira angonero ndakana kuhiriria kanitheo ni undu wakwa no na ni ndiri wira ndamufutithia ona ndiri undu ndauga we niwe waumbura maundu mothe aikiro ni aciari ambe athige cagia njeherere Susan mundurume uyu ari na miaka igana that time ari na miaka 32 31 that no gathia 32 riu atariria aciari rugano ruru mamwitire gicagi koguo arariria agibanga nguo agithie gicagi na undu wa kumakani ni ati bagi iria afangire nguo agithie nayo gicagi atumanirwo kuma Nairobi ni muhiki ona ingirire thaa 5 muthenya ucio utuku etereire bagi yume Nairobi ikinye na yake ina mauthi ma kutuma nguo that is how ni sense na ni ndona karithiti ni arihira paso bagi ino riu ndona mauthi ma nguo me bagi ni matigitwo bagi ni ngimenya obviously bagi ino yauma kwe muhiki uria ni ndamubangira nguo wega itari na marakara na muthenya ucio twaria wega muno ni ona ndamurugira na aria irio na ndigira mbeca cia nyumba kiroko kiu nigetha ndihe nyumba mweri ucio agithie kwao athie ri hau niho horo wake ingirire tondu riu hau niho agagithire agithukio horo fiu ciari magikinya nginya kuhurira thimu kihiko giki mambite makahurira mama makamwira riu kihiko giki tuona tagiathira ni twageria tungihota no ni kiare no na riu ni gikeno kiare ni gikeno kiao nake mama akimera atiri ni ndamuheire mwana wakwa mukimuruta moko-ini makwa no nyende mumucokie ringi moko-ini makwa nigetha ngimenya ni giathira hau niho andumire 800 akinjira mamu wanyu gona nona koguo oya mbeca icio ucoke kwa mbeca ucoke kwanyu ngimurire ndacoka gwitu ate mwana waku ni murwaru mbeca ici ngwamba guthondekithia mwana kana ngwamba kuingira ngari thi gwitu akinjira ndungiaga arume marakuwa ndimaya na kuguo na muchatagi uguo kana mwarangagi uguo kana ona mundurume uguitagira mata ucio ni mundurume ucio rakwira niwe wanjirire uguo riu aranjire kwao kinjira ndungiaga mundurume uguitagira mata kana mundurume mukiaragi uguo kana ex no mahurire thimu makuongerere icio ingi ni ndiendire kubishana nake no thimu ndarengire ngiugo na mbeca ici thiku thi gwitu tondu mani nderite Ngai ndikuma kihiko-ini giakwa no anogirie ume koguo ni ndagwire ndiguthie angora nogari ni agathie koguo ni ndambire guthondekithia mwana wakwa hau niho ndathire kanitha-ini ngikiaria na mutungatiri wengi mwira ni ndirenda uhe handu ingiruta wira o gibarua giothe ukuhe tondu riu kihiko giki mutungatiri ona ni a pronounce ni giathira na ni anjika deliverance anjireterera Ngai ni ukuhe urewi waku tigana ngebi no murekereri so ni ndamuthaithire mwana wakwa tondu e thukuru ndingimutigithia gatagati wa tamu na arorete ku graduate athie grade 1 he wira ona akorwo ni gibarua kire hana ate ndute mwana a graduate riu ngithi coka gwitu tondu ni anjirite njoke gwitu athia mbiriria kirathi kingi ni akiheire wira ku kanitha-ini ngiruta mwana wakwa agithoma kinya ni ku graduate na ngiamba gucoka muci kwi January ndiraikara January okay sorry to reverse the story back hindi no ndaheo wira ri mundurume ari o kwao
Andali sivuthi mukuri aciari riu manjira kijana witu ni egucoka ko Naikuru no acoka ndeguka guikara ndo nitwageria kwaria na tuona ni amikite up mind ciake koguo wona okari murekererio kiria gigiake athie akweherera ona akorwo eguthonga na hau mbere athi Naivasha kana Nairobi okuri arienda guthi murekererio kio indo ciake ngimurani ona ndire na thina ni okio ndire na thina ndire na undu na mutumia ucio ndamwete gitio muno no ni acokerie kiugo kimwe maita matatu nginya wikinya handu ngiuga she has come too much. Tondu ni anjirire make sure mwana wakwa safe. Ari kiugo kingi akauga na ririkane ndakwira make sure mwana wakwa safe. Acokera ria gatatu niguo ndamuririe ndinanyita uri uramaanisha. Ni wanjokerera kiugo giki maita matatu niki kiuru. Akinjira ndaguthaitha tondu ma airetu kuma ruriri rwanyu matigwo kindu kiria meka kiega ni kuraga thuri ndukae gubangira mwana wakwa njama orago ndina marakara ndina kironda ngoro-ini mutumia uyu ni okanjaririo ni atubire ndimucokerie of which ndigiretaga kumwariria uguo no ni ndakaririe muno nginya ngimwira nima wa gukorwo ni wimite rugano ati ni turagaga athuri airetu kuma mwena witu na kwa gukorwo nima ni turagaga no riu ri ng'ano-ini icio wimite ciurage amoragitwo ri kwi mundu uragitwo atari kindu moraga gwa andu mena kindu getha matige kindu moraga gwa andu mena kindu ngimurie riu nyingi kimuraga ri gikuo giake ona gikundi benefit na gutire koguo nie ndingimuraga na ndire na ndimuragani no na ingimuraga ngimuria ki niguo koguo ni guthi kuhikia muiritu uria ona ndiwe tondu riu uma na nguo ciake nie ndiacokire gufuata maisha make na nyina ni anjaririe miario akinjira thio kahikio ni mundu ume utari muthini ta mwana wako no utari na udhaifu ahutherire ambaye si mudhaifu kama kijana wangu ona mundu utahitagia thio no kuona mundu ungi nake mwana wako murekererie umeke ati nie ngimwira ona okari nie ndie na thina nake ni okio indo athi koguo ni acokire ni ona irio iria ndamurugeire acoka ndamikire cio ni ndacire angimikuca usalama wake wi sawa ndagakiririo akiuge ni ndekirire thumu kana ikoro kana mathina ona na ni ikarire ta wiki imwe nyumba aturage hingagira bedroom ndararia na mundu ona tutimuonaga twaingira nyumba kuma wira ri akiingira bafu agethamba kiaka spray agacomoka agathi ari uko ithano riu akiambia tu maundu tu na riria atana umari ona ciana itimuonaga aturaga bedroom ehingirite riu ngiambia kugia kimako ni ndiramenya thugunda ati nona riu ni ndaugite muthenya umwe ndigucoka tondu utukumo ni twarumanire muno ni anumire muno na ni ngihana ta ndirenda kumwariria back tondu ona ni nogire riu ameniambia so much riu ona ni nogire ngimwira ni ona ndikuohete wenda guthi no uthi koguo ni anjirire ni gutiri undu itangi gwikira at this point ni nogete niwe na ndiri na bata nawe na ni aturaga nithirite na there before ona ni ari anjira ni ndika kiundu andu anyu mature manjethaga na matikani ona ndietigagira njera ni so no na riu riria ambirie kunjira ni ndikitie na ndiri undu itangi gwikira ndambire ngigia guoya koguo ngiona ni tondu ndio ikiria thugundite thiku icio ciothe ri kendige kwari uguo ni ariria akiaria kinjira ni guthirira ku divorce ona ni ndiragutiga akiaria maundu mothe maria endire kwaria aicoka agithia akihingira bedroom uria amenyerete matura maragia video calls na muiritu ni kiroko iki kingi ndauma ni ndaugite nguka njoe tuindo twakwa ndamukora nyume na ciana ciakwa ngethe ha guikara no bahati njega ngikora ni abangire indo ciake na athie andigira safi kwa neighbor koguo na ndigira marua gitini ni ndathoma marua ni ndambire kuoya thimu ngi block number ciake tondu ndamwirite hatikiri any other communication to make ona wathi it is over na ndambire I started praying tondu mahoya no njugire mahoya ni matumire ni heal ngira Ngai uguo athie ndakana reke ngarira ni undu wake
ndakanareke ngaga toro ni undu wake ndakanareke ciana ciakwa cikararira ni kwaga atigia kuri ature oe jukumu riu ya muthuri wakwa from there na atuike provider wa ciana ciakwa na ni ndahuire muno tondu ni ndokira nginya thaa 9 yani mahoya matuikire riu nimo nirio ciakwa day in day out ngiambia kuhoya ugo nigo ndambire ku walk through the process of healing na ngikora ni nda heal ni ndambia ku forget about the past ni ndathama hau ni ndathi ndaikara kanyumba kangi kanini tondu waikaraga nyumba nene ni agitigatigite mathire ngasi kioyo tugitigo nginya tutari gia kuruga tumaundu tuingi ndagereire but I overcame. So right now ni wahilire fiu. I am healed. Riu uguo turari uguo you are healed. I am healed. Na we comfortable riu ati no riu ni uruta wira Susan? Ndikoretwo ndi wira ngoretwo ngithii barua hana cia kuhura nguo haria ndona tondu nowadays ona uria ni tricky muno kuona wira hari koso ukoragwo wikite ndekite ECD although ndari njokere kigeranio kimwe that time diari besha koguo ndiacokerire ni no njugire for now ndiri course ngikite tondu I don't have any certificate. Ni mwa divorce na mundu ucio ndari ni divorce tondu niwe wathire na marriage certificate ona kuma hindi yo ndari aria na mutire muona na ringi tutire tuona na ringi uguo riwe ulivaga your own life nake no ni ndageretie kumukinyira vizia actually me ngimuhurira thimu ngimuraitsania ni wathira mwaka na ndiwe kana wa muvire na muturira na ndi na kuhurira ni undu ugu ndakuhurira to start process ya divorce na njaririe uru muno kijiro na ndukana hure thimu yako ngimura ndiri hindi ngahura thimu yaku na nduri wahura ringi na ndi ndahura ringi tukuga atiri Susan tugithi kureke tondu reke tuge ni producer wakwa ni aranyania mathaa kwi ngai wa ihinda ringi na ni ndakena tondu ngai ni akuhonetie tondu riu ndakenera ngai tondu oka kwaria na mundu muhonu tondu koro nduma muhonu ri ni ona ni kurira ungirarira ukiheana rugano riu to ni rurito na miaka yaku yari minini ukigera maundu mari ogereirio na tiwe wa mbere kuri andu aingi muno magereire kiundu ta kiu ugereire ugakorwo we waingirite into marriage ugiciria ni wakinya no ugakorwo nduri wakinya no undu uria ndirenda gukwira ni atiriri kwi dalili ngai atuonagia agatuonia atiriri hau tiho tukaga kumenya tondu science cia ngai ciho ithuĩ aria tumathaga ngai agatuonia hau tiho tukaga kumenya uguo riu kiria nie ndathoma na rugano rwaku ndathoma atiriri ngai he handu aragutwara tutirenda kumenya kana ni kihiko arathi gukuhe tutirenda kumenya kana ni muturire mwega arathi gukuhe no ngai ni aroka gukwagiriria muturire tondu ngai ni mwihokeku ni egukwagiriria na ndina ma uguo tuoka twaikara na twatonya guku gwaku ri mwathani egukugarurira muturire amen uguo mwiroreri wakwa urorete kamera ino Susan ri ungienda tondu mwiroreri wakwa itanamba kwira Susan atwire uria we angienda ri nie ni ndatonya haha njikarite thi gwa Susan na Susan araikara na kana gake kanini uguo ni ndona meikarire ya Susan ni meikarire ataikarite na njira njega mundu ungienda gukirio eroreria YouTube ya channel ya YouTube ya Winnie wa Ndung'uri ni njui muri andu maritha na ni muri andu mangika undu ni mwendire ndoka kwanyu ngimwira ni tuteithie mundu no Susan ni arabatara gukiririo nyumba ino tuikarite ya Susan ni arabatara giti na ni arabatara maundu maria mutumia abataraga gukorwo inamo ona riu thaa ici tureka rugano tuikarire uriri wa Susan koguo nyumba ino ya Susan ni arabatara tuindo Susan ni egutuhe namba yake niyo igukorwo ikira nthi wa screen yakwa wirorere na woe namba iyo ya Susan wenda kumutumira kirio ngimutumira kinini teithia Susan na nie kwambiria riu ni ngurumira muturire wa Susan nigetha nyone ni okira hanini we wina wira ungihe Susan neti ari kuruta nigetha ateithie kana gake na ateithie kau kangi ge gicagi-ini tondu ni njui ngai ni arathi kumugarurira muturire ngai ni agaruraga muturire na ni kugarurira Susan muturire Susan urorete kamera ino ariria mwiroreri umwirore we ungienda kwambiriria riu tondu ngai ni akuhonetie okay mwiroreri wakwa ni thengi nundu wa guthikiriria rugano rwakwa ringi aragerera magerio akaigua ta akinyite mwisho ndimwire ti mwisho wake tondu kwiritwo mwisho waku ni kiambiriria kia ngai nie ndiakuire ngoro ndarorire ciana ciakwa ngigia mwihoko na
no nyende murugame nani tondu ihinda rii ndiragerera muturire muritu ndina ciana ndina mwana wi thukuru ni arabatara guthoma ndina ungi munini ni arabatara kuria na maundu mangi maingi ona nyumba ino njikaraga no ya kuriha na ngoretwo ngiruta wira wa gibarua wa nguo na haria cionekera koguo ni no nyende urugame nani uranji ndorera haria uria Ngai angiguteithia urugame nani na Ngai wa mwene gukurathima na namba yakwa ungienda kunginyira no unginyire na 0711 409 609 njokere ringi 0711 409 609 na murathimo muno ni Ngai na ni ndakena. Amen. Nyumba ino murihaga mbeca cigana? Ndiha nyumba ino 3,000. Uguo mwiroreri wakwa ni waigua reke tutukirie Susan. Mwaririe na namba iyo nyumba kindu kiria kiu wina kio hau kindu kiega ungihota kuhe mundu kia nyumba muhe nigetha ambiririe muturire no utuhurire ona ithu no utukinyire na namba itu 0711 230 188 nituteithie Susan akorwo ari umwe twateithia thiini wa YouTube channel ya Winnie wa Ndung'u tumukiririe agie wira wake ateithie twana twake aikare na njira njega akene ni tondu ni moigwa Susan ni amathaga Ngai na ni ahoyaga uguo tungimuteithia ni tugukorwo tuhutitie ngoro ya Ngai ona ithu ni tugukorwo turi ona igai maitho-ini ma Ngai. Muthenya wa umuthi ni ndakena ni undu waku gwithikiriria rugano ruru ni njui ni rugano rwa teithia airitu angi me hau aria mangikorwo ringi maragerera ta Susan ni oni andu ati kuhoya ni kuo gutumite akinya hau kuna iru ni kuo gutumite kumuhe thayu. Susan ni muiritu mwega na ni ndiramuona we no ukorwo ramuona hanini ni ndona ni muiritu mwega uguo ni njui Ngai ni arathi kumugarurira muturire ni tucoketie ngatho ni undu waku guthie na mbere gucia videos citu guthie na mbere ona subscribe o share videos citu ni tugucokia ngatho na ni utwikite wega ni tondu niwe utumite tukinye haria turi uguo tukiria gikiro kiu kingi ona wata subscribe tena ni urera videos citu ri tikira go subscribe ona go share nginyagia muthenya ucio ungi ni ngatho.